Mbeũ njĩthĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu thutha wa kũheo ngũrwe iria maugĩte nĩ cikũmakinyũkithia makinya manene kĩwonjoria. Niĩ mũno nĩ gavana Kimani wa Matangi nĩ kũhe ngũrwe ndĩ ta mũrĩmi, tondũ ũrĩmi-inĩ wakwa nĩ ndatherema na nĩ ngũthiĩ na mbere wega. Nĩ tũgũtherema kũringana na atĩ nĩ ngũrwe ici ciothe nĩ cia atumia, nĩ cia gũciarana. Hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno itũũra-inĩ rĩa Mwea, ikundi cia athuri na anake cihũrĩtwo njeki na kũheo ngũrwe ng'ima na ciana hamwe na irio, ikinya rĩrĩa maugĩte rĩkũmahotithia kwĩgera na mbeca ciao. No tũrio na ateti arĩa angĩ andũ agũkoragwo me siasa-inĩ magatũrehe mĩradi teno ya Kimani wa Matangi na nĩgetha tũgakĩhota gũthiĩ na mbere. Niĩ ingiuga Ngai wa Mwea arathime gavana witũ na rĩu ningĩ athi na mbere na gwĩka ciĩko ici areka njega, tondũ andũ aingĩ nĩ mararehe ũteti no matirarehe maendeleo thĩinĩ wa matũũra. No rĩu nĩ tuonete ti ũteti tu enaguo, no nĩ arĩ na ũhoro wa maendeleo. Aciari nao arĩa mamũkĩrĩte njui cia ngũkũ nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga rĩu no hinya anake gũcokerera njohi-inĩ amu nĩ mekũgĩa na ũndũ marĩkaga na mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Ici nĩ tũgũcirera kinya ũndũ cikũrekia atĩ niĩ ngarĩa matumbĩ rũcinĩ na mwana wakwa na mũthuri wakwa kahwainĩ na ngendagia na nĩgetha twararamie mĩhaka. Nĩ ũhoro wa anake arĩa maheo ngũrwe njohi nĩ thirĩte gũkũ ndũngĩkora anake magĩtũgũga, na rĩu ona maretereire gavana atangathe tu nĩ aroka nĩgetha moke othe nĩgetha ahote kũmainua, na rĩu nĩ amahe ngũrwe iria rĩu megũthiĩ gũciarithania na nĩgetha makorwo na ũndũ wa kũmakipaga busy. Hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte atĩ arĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ merũgamĩrĩra kĩwonjoria na ũrĩmi wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩmi ũngĩ. Tondũ tũrenda mũrũngare nĩkĩo ndĩramũreheire tũkũrwe mũkorwo mũrĩ andũ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. Warera tũkũrwe twaku tondũ njugire mũnyitithanio andũ 10 mũkanengerwo twa mbere, mũnengerwo ndingĩritera kere 10 tũtoke 10 mũtare mũrutwo ke tũtatũrĩa ndamwĩrire mũrere ngũrwe cigimare. Ngũrwe ciagimara mũnjũrie thoko ya kwendia ngũrwe ĩkũ tũhe mandũ aitũ. Wa Matangi athiĩte na mbere na kuuga atĩ wona ngũrwe ici cianeneha nĩ egũkorwo agĩetha thoko, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona baida nene makĩria. Mũrenda wĩra kana mũrenda siasa andũ aingĩ? Inyuĩ nĩ mũĩ kaunti ĩno ya Kiambu niĩ nĩ niĩ gavana wa kana rĩu ihinda rĩa mĩaka 10. Kaunti iria ingĩ nĩ hĩndĩ na magavana merĩ tondũ gavana arahethuragwo kũrĩa kagũtha 10 akanyitĩrĩra maũndũ mao na andũ arĩa mathurĩtwo nao magatungatĩra andũ. Gũkũ Kiambu gwatuĩkire nĩ siasa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũngĩũria mũndũ kaũndũ gĩkĩtwo mĩaka 10 nĩ magavana marĩa marathurĩtwo, he kaũndũ mũinyo mũngĩonania andũ amwe. Tabarĩra ici ciĩrĩkanĩte nĩ cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na atumia kuma gũkũ Gatũndũ kwĩyoya kĩwonjoria na kũmakinyũkithia gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwea, Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.